No na matukorete gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ maingĩ, maũndũ keheri, ũkona thirikari ndĩreharĩrĩirie wega, ũkona abithaa gĩthirikari nĩ ta maratararũmbũyagia maũndũ macio wega, nĩ ta mataramenyaga maũndũ maya mamwe nĩ megwĩkĩka. Ririkana ũyũ nĩ bũrũri wĩna rũhonge rwĩgwete, rũhonge rwa intelligence. Maũndũ mamwe nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo na magacoka gũtheremwo matanatherema kana matanacoka gũkinyanĩra na magacoka gũtuĩka nĩ mathatio. Na ngathĩti ĩno ĩroiga mamwe ma maũndũ marĩa maroneka thirikari nĩ ĩkorereirwo ĩhanĩte ta ĩcũngĩte maũndũ megiĩ Shakahola. Riboti nĩ ciahũrĩtwo ciĩgiĩ maũndũ marĩa mathiaga na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ, maũndũ megiĩ ikuũ cia Kwale. Maya no maũndũ marĩa ũkĩriga, no rĩu ningĩ ica ikuhĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya Gen Z, maũndũ macio makoneka thirikari anga ndĩamecirĩtie kana ndĩonaga kamena ũritũ. Nĩ kũngĩarĩ na kaũndũ karĩ ho kangĩarĩ ho ga ũrĩa thirikari ĩngĩamenyete mathũgũta ma mũingĩ harĩa makinyĩte. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno rĩga official scorn. Scorn nĩ kwagĩra kĩene. President William Ruto nĩ akoretwo hĩndĩ ciothe akĩaria akoiga nĩ tũgwĩka maũndũ ma kũnyihia na gũthikeri maũndũ megiĩ gũthikera mĩhũthĩrĩre ya mbeca. Nĩ ũkũririkana Akenya nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa ũitangi wa mbeca kũrĩ honge cia gĩthirikari na abithaa gĩthirikari. Mamwe marĩa meragwo atĩ nĩ megwĩkwo nĩgetha mbeca itige kũhũthĩka na njĩra njũru, nĩ kwĩragwo maũndũ ma thabarĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo. Ngathĩti ĩno ĩroiga kumbe no mĩario oro ũguo, abithaa gĩthirikari ona president we mwenyewe matirĩ maratigithia thabarĩ. Thabarĩ ikoretwo igĩthiĩtwo ithiĩtwo gĩcicing'a, mbeca nyingĩ nĩ ihorokeire na thabarĩ ici imwe ti thabarĩ ingĩrwo nĩ thabarĩ ikoragwo na bata mũnene. Ciringi birioni 27 nĩ imeretio nĩ thabarĩ cia abithaa a gĩthirikari. Yes, ciringi birioni 27, icio nĩcio mbeca iria imeretio nĩ thabarĩ cia abithaa a gĩthirikari. Na o toguo ndoiga, amwe mathiaga makuanĩte nginya makua andũ matarĩ a bata, ũgakora department hakuhĩ ng'ima, mĩcemanio ĩngĩkĩrwo kũndũ gũkuhĩ gũkũ Nairobi nĩ mathire thabarĩ. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya Daily Nation, ng'ano rwa page 1, ngathĩti ĩno ĩna mbica ya Inspector General mũnyitĩrĩri wa borithi etagwo Gilbert Masengeli. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka kiugo kĩmwe tu, impunity. Impunity nĩ mũndũ kuna watho na ndaramaka na hihi agagĩcoka agakuonia gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Acting Inspector General wa borithi ũyũ ndagweta Masengeli nĩ etĩtwo nĩ igoti maita matandatũ, akerwo ekinyie mbere ya igoti nĩgetha agatarĩrie kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kĩa andũ kũnyitwo mĩgwate na magacoka makahithwo gũtoĩkaine kana me muoyo kana nĩ akuũ. Andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate nĩ abithaa a borithi, nĩ kũĩkaine andũ arĩa makoretwo magĩka maũndũ maya nĩ abithaa a borithi, no maita macio matandatũ Masengeli ndarĩ athiĩ igoti-inĩ, ona ndarĩ ona bata wa gwĩkinyia igoti-inĩ. Akoretwo hĩndĩ ciothe akĩheana ng'ano, na rita rĩrĩ nĩ aroigĩte e busy, e wĩra kũrĩa mwena wa Mombatha, na akoiga oima Mombatha nĩ egũthiĩ Isiolo, nĩ egũthiĩ mwena wa Marsabit, na akoiga kana igoti nĩ rĩkwenda ndũmane. Jaji akoiga aca, we nowe ũngĩũka gũcokia ciũria ici. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Thirikari ya President William Ruto maita maigana ũna nĩ ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩrwo nĩ maũndũ, na maita macio mothe gũkoneka thirikari ĩtarĩ na meharĩrĩria mega, kana tuge ĩtarĩ na meharĩrĩria megwete. Mĩeri 3 mĩhĩtũku thirikari nĩ yekorire ĩtindĩkĩtwo mũno nĩ mĩrũrũngano ya mumo ũrĩa wĩtagwo wa Gen Z. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ macenjie, na nĩ gwacokire kuoneka hathara nene mũno, ona nginya president akĩremwo nĩ kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Nĩ hĩndĩ athiĩte icera rĩake rĩa mbere kuma hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩno akoretwo na icera kũrĩa bũrũri wa China. Ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri warũgamĩte ceni, tondũ hakuhĩ maũndũ mothe nĩ marũgamĩte bũrũri wĩ wothe, nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano to gũkũ Nairobi nginya kaunti. He hĩndĩ gwatarĩtwo gũkoreka kaunti ta 40 nĩ ciarĩ na maũndũ maya ma mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Nĩ kwĩragwo atĩ gũtiĩrĩga gũkorwo na kĩũndũ gĩtindĩkĩte kana kĩhana ta gĩkĩ gĩtindĩkĩte thirikari o kuma hĩndĩ kwarĩ na igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari mwaka-inĩ wa 1982. Ngathĩti ĩno ndĩga kuma hĩndĩ ĩyo gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩronekanire gĩ kĩnene mũno hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano ĩno, na mũno ĩrĩa yehereirie June 25. Arũrũngani nĩ maingĩrĩte nginya kũrĩa bunge, na gũkũ bunge nĩ macokire gũtabania ũthũkangia mũnene o nginya hagĩkinya handũ President William Ruto akĩeheria finance bill, mũtaratara wa magoti. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩarehete mũrarako mũnene kũrĩ mũingĩ. Kĩũndũ gĩkĩ gĩacokire gũcenjia maũndũ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Haha nĩ kũroneka atĩ yuthi ya Gen Z arĩa mabangĩte maandamano maya thĩinĩ wa social media, media kana tuge nenda cia kĩrĩu, yuthi aya nĩ mahotete gũcenga honge cia cia ũgitĩri wega, tondũ nĩ ta honge cia ũgitĩri ciahũthĩtie maũndũ maya. Ona abithaa gĩthirikari makĩaria na makaria na rũnano na rũtũrĩko, nĩ moigaga Gen Z ona marũrũngane no tũgwĩkĩra magoti ona meke atĩa. Aya nĩ andũ matangĩhota gũtabania mĩrũrũngano ĩkĩene. Ririkana, mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wa Kenya hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩkĩoneka no ĩkinyanĩre Raila Odinga agĩkorwo nĩ ũratongoria mĩrũrũngano. Koguo andũ aingĩ, nginya abithaa gĩthirikari, nĩ mahũthĩtie mĩkana ĩrĩa yaheanagwo nĩ Gen Z ĩgiĩ mĩrũrũngano. Ngwĩciria nĩkĩo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua kũrĩ Juni 26 orotete rũhonge rwa NIS na akiuga atĩ mũnene wa rũhonge rũrũ nĩ mũndũ ũgondereire wĩra-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo Deputy President nĩ oigĩte mũnene wa rũhonge rũrũ rwa NIS nĩ agĩte kũruta wĩra wake na nĩ agĩte gũkorwo akĩheana mataro maithĩranu kũrĩ President Ruto. Gachagua nĩ oigĩte atĩ korwo NIS nĩ marutĩte wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire, NIS nĩ ĩngĩamenyete o mbere gũtanonekana hathara na andũ matanakua na indo itanathũkangio. NIS, Gachagua nĩ oigaga atĩ nĩ mangĩamenyete kũna kũna Akenya matiarĩ na itherũ makiuga matiaikaigĩrĩrwo magoti mangĩ. Korwo NIS nĩ arutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ĩngĩamenyete mathũgũta ma mũingĩ harĩa makinyĩte. Andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo nĩ moigĩte atĩ ndũmĩrĩri ya Gachagua eta abithaa mũnene wa gĩthirikari, ũyũ nĩwe namba 2 thirikari-inĩ, koguo ti abithaa ũngĩrwo atĩ ndoĩ maũndũ ũrĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Koguo andũ aingĩ nĩ moigaga ndũmĩrĩri ĩno ya Gachagua nĩ tayarĩ ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra atĩ nĩ ma thirikari-inĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ũtingiaru, nĩ tayarĩ ndũmĩrĩri ya kuga nĩ ma thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũkorwo ĩkĩona ũgwati mbere ya ũgwati ũyũ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ wekĩka. Ona kũrĩ ũguo, ateti a mĩena ya rũgongo rwa bũrũri, kũrĩa director wa rũhonge rũrũ rwa NIS oimĩte, nĩ mahanyũkire mũno gũtetera Noordin Haji, ona amwe magĩcoka gũkĩrĩra Gachagua na njĩra nene mũno. Amwe nĩ moigaga atĩ Gachagua ndabatiĩ gũkorwo akĩaria maũndũ marikĩru ũguo thĩinĩ wa kĩng'ang'a-inĩ, tondũ atĩ nĩ akoragwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ nene ya ũgitĩri. Andũ aingĩ nĩ moigaga ndeto ta ici Gachagua abatiĩ gũgĩkorwo agĩthiĩ gũcitemania thĩinĩ wa cikaro cia kamĩtĩ ĩno nene ya ũgitĩri. No ũyũ toguo ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte, na gwacoka gũkoneka kaĩ abithaa a gĩthirikari makoretwo metororo ũguo kũng'orota. Kiumia gĩthiru, riboti ya kamĩtĩ ya ihoto nĩ ĩroigĩte atĩ gaka nĩ kaũndũ kũratuĩka atĩ borithi, kana ĩno nĩ riboti ĩratarĩirie atĩ borithi nĩ magĩte gũthuthuria riboti cia o mbere. Ici nĩ riboti ciĩgiĩ mĩhang'o na maũndũ marĩa gwacokaga gũtuĩka ti maũndũ ma kawaida, maũndũ marĩa mekĩkaga mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Ũndũ ũcio macũngĩrĩro nĩ atĩ andũ magana nĩ macokire gũkua nĩ ũndũ wa kũheo mahunjio ma kũbogũgia hakiri. Riboti nĩ ciugĩte atĩ aikari a Shakahola maita maingĩ nĩ makaĩte na makahũra riboti, makoiga mũtitũ-inĩ ũyũ wa Shakahola nĩ kũrĩ maũndũ marathiĩ na mbere, na makoiga nĩ maũndũ maroneka ti mega, nĩ maũndũ mangĩcoka gũtuĩka maũndũ ũgwati. Nĩ kumbũkĩte atĩ riboti ta ici nĩ ciahũrĩirwo cibũ wa gĩcigo gĩkĩ, ingĩ nĩ ciatwarĩtwo nginya gwĩ county commissioner, na riboti ingĩ ona nĩ ciatwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi. No nĩ gwacokire kuoneka riboti icio na ciahũrwo kũrĩ abithaa gĩthirikari, riboti icio ciacokire gũteanĩrio na igatiganĩrio oro ũguo. Rĩu kamĩtĩ ya CAJ nĩ ĩroiga atĩ abithaa atandatũ a gĩthirikari nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩoerwo makinya ma ihera, tondũ atĩ nĩ mahetwo riboti ici ciothe ndagweta, no na maheo riboti ici gũtirĩ ũndũ mekire, na nĩ ũndũ wa ũgondereru wao andũ nĩ macokire gwĩkora ũgwati-inĩ. Gũgĩkinyia mweri wa February, andũ 429 nĩ mathikũrĩtio kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Shakahola, na no kũrathiĩ na mbere na gwĩcirĩrĩrio atĩ kũrĩ na andũ angĩ magana maingĩ matahotete gũthikũrio. Nĩ kũrecirĩrĩrio andũ arĩa makuĩrĩire mũtitũ wa Shakahola nĩ makĩria maya ndagweta, 429. Andũ aya othe nĩ andũ arĩa marũmĩrĩire mũhunjia mũbũgũgi wĩtagwo Paul Mackenzie. Ũyũ mũhunjia nĩ amerite mehinge kũrĩa na mehinge kũnyua nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩkua, atĩ nĩ ameraga mehinga na marĩkia gũkua noguo marĩcoka kuona Jesu. Ona amwe gwacoka kumbũka ti kwĩhinga mehingĩte, amwe nĩ kuonekaga nĩ ta kũragwo moragĩtwo, hihi nĩ arĩa marĩ na ũmocu wa kwĩhinga. No korwo riboti cia mbere iria andũ mahũrĩte nĩ cioetwo na ũritũ nĩ abithaa a gĩthirikari, hihi kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa Shakahola nĩ kĩngĩathatĩtio gĩtanekĩka, nĩ kĩngĩathatĩtio o mbere? Na ndeto nĩ iroiga atĩ riboti ciĩgiĩ ũregenyũku wa Mackenzie nĩ ciahũrĩtwo thĩinĩ wa ceceni ya borithi ĩtagwo Langobaya, na ingĩ nĩ ciahũrĩtwo kũrĩ cibũ wa Chakama ona sub county intelligence committee, kamĩtĩ ya intelligence thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa sub county. Kũratuĩka ĩno nĩ kamĩtĩ ya kũrĩa mwena wa Malindi, nĩ yahũrĩirwo riboti ici, makerwo maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Wabici icio ciothe ndagweta, maũndũ maya ona mahũrĩrwo riboti kũu, wabici ici ciathire na mbere na kũng'orota na gũcũngĩrĩra, na mũtino nĩ atĩ maũndũ maya nĩ macokire gwĩkĩka na andũ Andũ makĩria ma 400 magĩcoka gũtuĩka nĩ makua. O rĩrĩ ningĩ twatigana na maũndũ ma Shakahola, nĩ tũraigua ũrĩa andũ kũrĩa mwena wa Meru maracinĩra kanitha, kanitha ũretwo EAPC. Nĩ kũrĩa mwena wa Kĩanjai gũkũ nĩ kũracoka gũtuĩka atĩ andũ mararĩ na mathũgũta nĩ ũndũ wa mĩtugo ya pastor ũretwo Daniel Mũruru. Ũyũ pastor nĩ kumbũkĩte ũrĩa aratũire ekĩte maũndũ me magigi nginya kũnyita atumia kĩa hinya. Riboti ici nĩ iroiga atĩ mũhunjia ũyũ mũtoi nĩ aretaga atumia mbere ya kanitha, kanitha ĩgĩthiaga na mbere akamaruta nguo, akamenja njuĩrĩ cia ciĩga cia thiri, na arĩa angĩ makongwo, arĩa angĩ magagĩcoka gũkomwo nao. Atumia arĩa matũngĩtio ruo rũrũ ruothe ndagweta, amwe nĩ atumia akũrũ a mĩaka 70, no nĩ harĩ na mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 17 ũyũ kũratuĩka ona thaa ici ũguo nĩ mũritũ. Andũ gũkũ mwena wa Meru nĩ marakinyĩra handũ marona matigwĩtĩkĩra maũndũ maya ma pastor ũyũ ũretwo Mũruru mathiĩ na mbere. Andũ nĩ moete watho moko-inĩ mao magacina kanitha, no rĩu mũndũ ũyũ nĩ acokete gũkorwo nĩ anyitĩtwo nĩ borithi. No nĩ kũroneka kaĩ kwĩna ũtingiaru wa abithaa gĩthirikari, maũndũ ma bata mabatiĩ gũkorwo magĩthatio matanekĩka. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩgĩkorwo nĩ maũndũ na gũkoneka gũtirĩ na meharĩrĩria mega. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu mũteng'eri wa Uganda wĩtagwo Rebecca Cheptegei nĩ akuĩte nĩ ũndũ wa mahĩa marĩa tũratarĩirie mũthenya wa ira, mahĩa maritũ marĩa aracinĩtwo. Cheptegei arakuĩrĩire thibitarĩ ya Moi Teaching and Referral Hospital kũrĩa mwena wa Eldoret. Gũkũ nĩkuo arathiaga na mbere na kũheo ũrigiti. Na Cheptegei ararĩ na mĩaka 33 na arahĩte ũru mũno mũno, 80% ya mwĩrĩ wake mararĩ mahĩa matheri. Na ararĩ mũhatĩke tondũ ararĩ ward ya ICU, no ndagĩtarĩ magatarĩria marageretie mũno kũmũtangĩkĩra. Ataramu othe nĩ maragomanĩte nĩgetha mone kana nĩ mekũhonokia muoyo wake, no ndanatobora, nĩ arakuire. Cheptegei acinirwo na betũrũ mũthenya wa Sunday thaa 8 nĩ mũndũrũme. Kũracoka gũtuĩka atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ marĩ ndũgũ, no riboti ingĩ igacoka ikoiga atĩ mũndũrũme ũyũ nĩ marakinyĩte handũ makahĩtania ona nĩ ta aroimĩte gũkũ mũciĩ kwa Cheptegei. Riboti cia borithi nĩ iroiga atĩ Cheptegei aitĩrĩirio betũrũ ciana ciake nyinyi ciĩroreire na agĩcoka kũmundio kĩbiriti. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire e gwake mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Kinyoro mwena wa Trans Nzoia. Cheptegei ararĩ na ciana igĩrĩ tũirĩtu twa mĩaka 9 na mĩaka 11, agĩcinwo na ruo rũrũ ruothe agĩtũngio. Ciana ciake nĩ cieroreire. Kairĩtu kamwe nĩ kageretie kũmũhanyũkia no kũmũteithia, no kairĩtu ka mĩaka 11 gatingĩhota gũteithia maũndũ ta maya. Kwoguo aracokire gũkua nĩ ciĩga ciake cia bata mwĩrĩ-inĩ kũhora kahora, ngoro, higo, ciĩga icio ciothe iracoka gũtuĩka nĩ ciaremererwo. Arakuire ena ruo rũnene oma oma, na famĩlĩ yake ĩna maithori, famĩlĩ yake ndĩrahutĩka nĩ kĩeha. Cheptegei nĩ kũratuĩka atĩ acinirwo tondũ mũndũrũme ũyũ kũratuĩka arĩ mwendwa wake, ũyũ wamũcinĩte nĩ endaga kuoya plot ya mũigana wa eighth acre. Haha nĩho Cheptegei akĩte nyũmba yake. Kũratuĩka mũndũrũme ũyũ nĩ ta arameragĩria plot ĩno na nyũmba yake mata. Ĩno nĩ plot agũrire na mbeca ciake, no mũndũrũme ũyũ nĩ arendaga gũkinyĩra ũtonga ũyũ wĩ wake. Ithe wa Cheptegei rĩu ona akorota borithi o twakwa twagweta mbere, nĩ ararota borithi na agokĩrĩra borithi, na akoiga korwo borithi nĩ marahanyũkĩte gũthaitĩra maũndũ maya no korwo ngereno ndĩngĩrekĩkire. Nĩ kũratuĩka atĩ Cheptegei nĩ aratũire ena guoya na nĩ aratũire athiaga borithi-inĩ kuga nĩ araikĩrio mĩkana, no borithi gũtirĩ ũndũ marekĩte. Riboti cia mĩkana ya ngerero ĩno kũrĩ Cheptegei kũratuĩka nĩ ikoretwo ikĩhũrwo borithi-inĩ ya Endebess, no rĩngĩ ta ũrĩa ngũgwetete riboti ici itioirwo na ũritũ. Macũngĩrĩro nĩ atĩ ũyũ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkua. Plot ĩno ĩragucanĩrio nĩ mũndũrũme ũyũ na Cheptegei nĩ ndauga. Ithe wa Cheptegei nĩ aroiga atĩ ona kwĩ hĩndĩ arũme fulani merĩga kũhithũkĩra nyũmba ya mũteng'eri ũyũ wĩtagwo Cheptegei, no mũnyaka akorirwo atarĩ mũciĩ. Korwo hihi arĩ mũciĩ no angĩageretwo ngero kabere. Cheptegei arakorirwo hĩndĩ acoka kuma macindano-inĩ ma Olympics kũrĩa bũrũri wa Faranja, arathiĩte kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Uganda, na gũkũ thĩinĩ wa Olympics mahenya ma marathon arĩkirie e namba 44. No rĩu njata yake ĩracangararaga ya mahenya nĩ ĩrĩkĩtie gũthimwo nĩ mũndũ ũyũ ũrĩkĩtie kũmũmundia. Kũratuĩka atĩ no ũyũ wamũcinĩte nĩ aragwatĩte mwaki oro hanini onake thibitarĩ. Ngwamba gũtithia, nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. NIBS Technical College. A great philosopher oigire atĩrĩrĩ, "Our greatest glory is not never in falling, but in rising every time we fall." We mũrutwo wakuire ngoro tondũ wa kwaga kũingĩra university, gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na opportunity ya kũ rise up again. Join us in our September intake kothi-inĩ ta Journalism and Mass Communication, Electrical and Electronics Engineering, Catering and Hotel Management, International Tours and Travel na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nä ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Gwakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatũ nginya Gatano. Good morning. Wa Kĩrũmba aka Baby Tubes. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba. Mwenyewe. Mũtaikinya. Mũtaikinya. Kingpin. Himself. Himself. Shajamoka. Akiwa the heaven sauti kamjia. Mama kutoka Dumberi. Kuna Queen of Radio pale Kameme FM. Mwambie nimempatia wings to fry. Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Cheki, ati juu ni juu ni juu ni juicy, flavor zote tamu tena fruity. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi? Usijali my bro, hebu kamata kajusi juu ni juu ni juu ni juu ni juicy, flavor zote tamu tena fruity. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi? Usijali my bro, hebu kamata kajusi juu ni juu ni juu ni juu ni juicy, flavor zote tamu tena fruity. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi? Usijali my bro, hebu kamata kajusi juu ni Kameme kunukirwo nĩ ndeto ngoro yo memerekia kameme na gĩteto kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ngĩrĩkĩrĩria na ngathĩti ya The Standard. Raila Odinga ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga no arathiĩ na mbere na kambĩini ciake cia gwetha gĩtĩ kĩa ũtongoria wa AU. Nĩ kũratuĩka atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩratũmĩte athiĩ bũrũri wa China. China nĩ nyitĩro tondũ atongoria arĩa magagĩkorwo magĩikia kura othe nĩ mararĩ mũcemanio ũrĩa ũretanĩtwo kũrĩa China wa atongoria mabũrũri ma Afrika na bũrũri wa China. Koguo Raila gwatuĩka nĩkĩo arathiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Nĩ acemanĩtie na atongoria maigana ũna, nĩ kũratuĩka nĩ aracemania na president matanyihĩire atandatũ. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ũngĩũria andũ arĩa manyitaga Raila mbaru na mũno ta kũrĩa kwao mwena wa Nyanza, aingĩ moya atĩ Raila angĩthurwo gũtongoria gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU egũtuĩka president wa ma president mothe ma Afrika. Ũngĩũria kũrĩa mwena wa Nyanza maraiga Raila arathiĩ gĩtĩ-inĩ kĩnene mũno, arathiĩ gũtuĩka president wa ma president marĩa mangĩ mothe. Koguo ũguo nĩguo moĩ atĩ Raila arathiĩ kũneneha na gũtũgĩrio ona mũno makĩria. Tũrore ndeto ĩno. Nĩma gĩkĩ ti gĩtĩ kĩnini, nĩ gĩtĩ kĩnene. Raila angĩthurwo nĩ egũgĩkorwo ena gĩtĩo na nĩ egũgĩkorwo agĩtĩĩka thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika. Koguo egũgĩkorwo akĩingĩrana na gĩkĩro kĩa andũ arĩa matĩĩkĩte mabũrũri-inĩ ma Afrika. Oho nĩ kuga nĩwe ũgũgĩkorwo arĩ CEO wa AU, na ningĩ no arĩkoragwo arĩ Chief Accounting Officer. Nĩ kuga atĩ maũndũ mothe megiĩ ũhũthĩri wa mbeca kũrĩa AU, maũndũ macio mothe, matua macio mothe magĩtuo, Raila Odinga nĩ arĩkoragwo agĩtua matua ta maya. CEO wa AU arutaga wĩra hakuhĩ mũno na ma-president mothe ma Afrika, koguo nĩ aingĩranaga na ma-president na kwaria namo kaingĩ kaingĩ. Na mĩhang'o yothe ya AU ĩkoragwo kana ĩrĩa ĩkoragwo ĩ moko-inĩ make, ona maũndũ maingĩ ta mĩhang'o ya ũigi wa thayũ, gũtongoria mĩario ya kũhoreria kũrĩa kũngĩkorwo kũhana ta gũgwakana, maũndũ macio mothe megũgĩkorwo me metha-inĩ ya Raila Odinga. Koguo o toguo ndoiga, gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩnene, no ndũkaheneke, aca. Chairman wa AU Commission ona ndakuhĩrĩirie oro hanini gwĩtwo president wa president othe a mabũrũri ma Afrika. Ririkana Raila arenda gũtuĩka chairman wa AU Commission, no tiwe gũkorwo arĩ chairman wa AU. AU nĩ ĩrĩ chairman wayo. Chairman wa AU akoragwo arĩ president wĩ gĩtĩ-inĩ. Thaa ici ũguo chairman wa AU nĩ president wa bũrũri wĩtagwo Mauritania, etagwo Mohamed Ould Ghazouani. Ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ ta gĩkĩ tũroiga kĩngĩtwo president wa ma president marĩa mangĩ thĩinĩ wa Afrika, ũcio ndangĩkorwo arĩ Raila. Angĩkorwo arĩ chairman wa AU, ũyũ president wĩ gĩtĩ-inĩ, ũyũ president wa bũrũri wĩtagwo Mauritania, ũyũ ndagweta wĩtagwo Ghazouani. Ghazouani atongoragia AU Assembly. Ĩno AU Assembly nĩ kĩgomano kĩa ma president na anene a gĩthirikari arĩa me wabici-inĩ. Koguo nĩ kuga atĩ President William Ruto nĩ mũmemba wa ĩno ĩretwo AU Assembly. Assembly ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩgĩikara thĩ Na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩikia kura, nĩyo ĩgacagũra Raila. Angĩkorwo nĩ agacagũrwo, agacagũrwo nĩ ĩno assembly ĩno ya AU eta chairman wa AU Commission. Ũguo president a Africa mathuraga mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩruta wĩra ũrĩa matangĩhota. Ririkana mena chairman, no chairman nĩ president wĩ gĩtĩ-inĩ. Koguo magaikara thĩ gũthura chairman, mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra ũrĩa matangĩhota gũkĩruta, tondũ president na mĩhang'o mĩingĩ. No ũyũ ũrĩa aruta wĩra ũrĩa matangĩhota kũruta nĩwe chairman wa AU Commission. Ririkana ma president me busy. Raila we ndangĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ aneneha gũkĩra andũ arĩa maraikara thĩ nĩgetha mamwandĩke wĩra. Raila maũndũ-inĩ make ma mũthenya egũkorwo akĩruta wĩra na AU Executive Council. Nĩ harĩ council ĩrĩa ĩtagwo Executive Council, na ĩno nĩ kanjũ ĩkoragwo na ministers a foreign affairs kuma mabũrũri mothe ma Africa. No Raila arĩkaga maũndũ marĩa marĩkia gũtuo nĩ AU Assembly. Assembly ĩrĩa ngugĩte nĩ ya ma president marĩa maitĩ-inĩ aya, nĩo matua matua mothe ma bata. Koguo Raila arĩũkaga gũtindĩka maũndũ marĩa marĩkia gũtuo nĩ AU Assembly. Raila ona kũrĩ o ũguo, eta accounting officer kana chief accounting officer wa AU, nĩ egũgĩkorwo arũgamĩrĩire kĩgĩna kĩnene. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩa ciringi makĩria ma birioni 14 oro mwaka. No rĩu ningĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũnyihio kĩnyihĩtio. Mbere ũrĩa ũroima gĩtĩ-inĩ akoretwo akĩrũgamĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 77. Mbeca ici nĩ iranyihio nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo ho ma kĩmbeca. Koguo Raila angĩgĩkorwo nĩ ekũiyũkia gĩtĩ gĩkĩ, no arĩkoragwo akĩrũgamĩrĩra kĩgĩna kĩnene kĩa makĩria ma ciringi birioni 14. No guo kũrerwo atĩ arathiĩ gũtuĩka president wa ma president marĩa mangĩ, hapana, ũguo tiguo kũrĩ. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ya Daily Nation, Inspector General mũnyitĩrĩri wa borithi etagwo Gilbert Masengeri rĩu nĩ akararĩtie oda cia igoti o maita mahinga 6. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia ũhoro wa abithaa gĩthirikari kũnyarara igoti. Maũndũ maya magekwo gũtarĩ na thoni, na maũndũ maya makoneka no marathiĩ na mbere, abithaa gĩthirikari kuonania matiratĩa igoti na nĩ maronania gũtirĩ ũndũ mena guoya naguo, gũtirĩ ũndũ mangĩkwo. Masengeri akoretwo agĩtwo nĩ igoti nĩgetha atarĩrie maũndũ maigana ũna, no akoiga kana akoretwo agĩtwo nĩ igoti nĩgetha atarĩrie kũrĩ andũ 3 arĩa borithi manyitire mĩgwate marĩ, no nĩ akoretwo akiuga ena wĩra ũngĩ araruta. Aya manyitirwo nĩ borithi kũrĩa mwena wa Kitengela magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ mĩrũrũngano, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo andũ aya nginya ũmũthĩ matirĩ monekana. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩo mahanyũkĩte igoti-inĩ nĩgetha andũ aya 3, erĩ nĩ a nyina ũmwe, metagwo Jamil na Nadim Longton, o hamwe na mũndũ ũngĩ mwanaharakati wĩtagwo Bob Misheni Njagi. Kĩama kĩa LSK gĩkoretwo gĩkiuga aya mabatiĩ gũkorwo makĩranwo wega kũrĩa marĩ, kana hihi ona magĩtwarwo igoti-inĩ. Manyitirwo mĩgwate o mweri 19 mweri-inĩ wa kanana. Masengeri o toguo ndaiga onetwo nĩ igoti maita macio 6 ndathiĩte. Mũthenya wa ira wakiri wake nĩ aroigĩte Masengeri e busy, atĩ e wĩra kũrĩa mwena wa Mombatha na Garissa, atĩ na no egũkorwo agĩthiĩ Isiolo, na arera igoti atĩ rĩmwe mahinda arĩkie wĩra, arĩkia wĩra nĩ agathiĩ igoti-inĩ, kana hihi akĩrekwo atũme mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgũgĩthiĩ ithenya-inĩ rĩake igoti-inĩ. No jaji wa igoti nene wĩtagwo Lawrence Mugambi nĩ araregire na aroiga aca, no nginya Masengeri we mwene ekinye igoti-inĩ. Na jaji aroiga ona Masengeri na mawĩra mangĩ, ndangĩtwo igoti-inĩ oro ũguo, ndaretwo igoti-inĩ athiĩ agacere, aretwo igoti-inĩ athiĩ agatarĩrie ũhoro wa mĩoyo ya Kenya 3 arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ, arĩa bamĩrĩ ciao no macakaya ciĩ nao, bamĩrĩ ciao itiũĩ kana andũ aya me muoyo. Koguo jaji nĩ aramwĩrire ndiragwĩta gũkũ ũkĩoge ngeithi, ũrerwo ũke ũtarĩrie ũhoro wa mĩoyo ya Kenya. Jaji ona nĩ aroiga nĩma Masengeri nĩ igoti aranyarara oro ũguo, na jaji akoiga Masengeri nĩ ng'ano araheana theri, na akona ici nĩ ng'ano cia kũnyarara igoti na ng'ano cia kwaga gũthiĩ igoti-inĩ, na ti ng'ano ciĩna bata. Rĩu jaji nĩ aroiga atĩ Masengeri ahetwo nginyagia mũthenya wa Jumatatũ gwĩkinya igoti-inĩ kana atangathĩrwo thitango ya ũnyarari wa igoti. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ borithi. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere, na nĩ kĩeha atĩ nginya ciĩko cia andũ kũng'eo na kũragwo nĩ borithi, gĩkĩ no kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Maya nĩ maũndũ marathiĩ na mbere o President William Ruto akiugaga aca, atĩ anga andũ matiroragwo, andũ matiranyitwo mĩgwate. He hĩndĩ president oigĩte ona angĩkorwo nĩ mũĩ mũndũ ũnyitĩtwo mĩgwate no mũmenyithie. Maũndũ macio no marathiĩ na mbere oro rĩu. Ningĩ e Kisumu, president nĩ aroigĩte atĩ thirikari yake andũ matirĩũraga oro ũguo, na andũ matirĩnyitagwo mĩgwate, na akoiga atĩ we ndangĩenda kĩũndũ ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa andũ gũkorwo manyitĩtwo na makoragwo na magaikio rũĩ rwa Yara. No president aroiga ũguo o maũndũ maya magĩthiaga na mbere. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa Masengeri gwĩtwo nĩ igoti akaga gũthiĩ nĩ kĩũndũ kĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Ahetwo nginya mũthenya wa Jumatatũ ekinyie mbere ya igoti. Kĩũria kĩrĩa ndĩ nakĩo, angĩaga gũthiĩ akanyitwo nũ? Macio nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ya Daily Nation ihinda-inĩ o rĩu, ngathĩti ĩno ĩraiga atĩ kamĩtĩ ya mbunge rĩu nĩ ĩrenda kũhĩtũkia watho wa kũgiria andũ kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũhithwo nĩ borithi. Marenda gũcenjia watho. Kamĩtĩ ĩno ya mbunge nĩ ĩroiga atĩ watho ũyũ wĩna bata mũno tondũ arĩa maranyitwo na makahithwo nĩ borithi nĩ kĩũndũ kĩrekĩka na borithi arĩa mareka maũndũ macio gũtirĩ na watho wĩ kĩene ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ wa mathitanga. No ihinda o rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ abithaa a borithi nĩ mekuongererwo mĩcara mweri ũyũ na mĩcara yao ĩcokio thutha kuma o mweri-inĩ wa Julaĩ. Abithaa ngathĩ ya thĩ mekũheo nyongerera ya ciringi kuma 4,000, nĩ tuge ciringi 4,000, no abithaa anene a borithi nĩ megwĩkora makĩongererwo nginyagia ciringi 21,000. Oho maũndũ mothe ma promotion cia borithi maya nĩ mambĩte kũrũgamio, marũgamĩtio thutha wa mateta maingĩ. Andũ nĩ marakoretwo mena mateta megiĩ promotion ici cia borithi, nĩ kũratuĩkaga kwĩna ũhoro wa kamwene. Ndeto icio ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno, arimũ 46,000 a JSS, aya nĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra wa ibarũa kana na kandarathi, rĩu nĩ kũroneka nĩ maikĩtio rungu rwa mbathi nĩ union yao na magacoka gũtigwo matawa-inĩ. Reke ngũtarĩrie. Union ya KUPPET ĩroigaga atĩ arimũ a JSS no nginya mandĩkwo wĩra permanently ona hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na mũgomo. Maroigaga kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte magomo nĩ atĩ magome nĩ atĩ arimũ a JSS no nginyagia mandĩkwo wĩra permanently. Koguo arimũ nĩ maronaga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgũkinyanĩra. Thirikari ririkana yoigĩte nĩ ĩgwetereria nginyagia mweri wa Januari, no KUPPET nĩ yacokire gũcemania na kamĩtĩ ya TSC mũthenya wa Jumatatũ na macemania o rĩmwe makenina mũgomo. Mũgomo ũyũ wathirire nginya abithaa arĩa angĩ a kĩama gĩkĩ gĩa KUPPET matoĩ, na nĩ kuonania arimũ a JSS matigĩtwo oro ũguo matawa-inĩ, matigĩtwo oro ũguo mekonotete, matigĩtwo matarĩ na mwateteri. Rĩu arimũ aya matiũĩ nĩ atĩ ũngĩ megwĩka, maikarĩte oro ũguo na makoiga nĩ sawa. Abithaa union ĩno ya KUPPET maramahũthĩrire ũru makinyanĩrie maũndũ mao hiyo na marakĩgũthwo ngundi maracoka kũmatiganĩria. Secretary General wa KUPPET we akera, etagwo Akelo Mizori, we akera arimũ, aca, mũtingĩona kĩrĩa gĩothe mũretia, ti maũndũ mothe monekaga o rĩmwe. Bata nĩ atĩ maũndũ maingĩ marĩa tũretagia nĩ tuonete. Nĩ gũtuĩkĩte atĩ arimũ aya JSS, kana nĩ gwatuĩkĩte makandĩkwo mweri wa Januari, no ririkane John Mbadi oigĩte gũtirĩ na mbeca cia kũmandĩka wĩra. Nĩ gũkiuga rĩu megũikara o ũguo meterere Jesu. Macio me ngathĩti-inĩ. 1:04.